Mubango wa kwenda gutinia arimi a macani makiria ma mirioni 500 kurugamirira ngarama ya macira maria mahanditwo ni directors ya matinga mbere ya mugaruruku sector-ini ino niguo tumurite ndugamano gatagati ka bodi iria iramataga sector ya macani, ruhonge rwa KTDA na atongoria matinga o undu umwe na arimi na aria mehitite kwa gutinio na ndururu kuriha mawakiri. Thutha wa kwamurithio ni arimi, directors ya ukabere kuma matinga-ini matiganite ni mahandire macira igoti-ini, mawakiri 14 magikuruhanio macira-ini maya, indi thutha-ini miahu iria yekorire gatagati ka ngucanio iracoka kuiguithaniria, uiguithanio uria ukinyanirie mawakiri marihwo ni arimi kugerera matinga mao ma macani, o undu umwe na honge cia kuramata thuguri ya macani bururi-ini. Ni matutiete ngombo muno, no ni hakwa ndingiuga ati no tumacokio utongoria-ini, tondu twacokio utongoria-ini o haria turari na thina no ho tugucoka thina-ini, tungigitikira atia tutuike ati turirutaga wira tukeanaga mbia. Indi ikinya riri ni ririkitie gutungio mbukirira ni arimi na atongoria ihinda riri matinga-ini aria merumite kinina kuga mbeca cia murimi ti kuhutio kuriha mawakiri macira-ini maria mahandirwo ni andu aria matuire mamanyamaragia na gucokia thutha urimi wao. Mututwara igoti-ini mucoke muge muni mukurihwo and you were not our advocate. Tugikimuriha atia no farmer can ugirugama auge atiriri mbia iria cikuoneka hau uguo ati ni ngimurihe, tukimenyaga ati mbia ici citu ni mbia nini muno. Arimi aya morĩtie honge cia kũramata sector ĩno itikagerie kũrĩhwo na ndururu yao gũkinyanĩria rĩendekithia rĩrĩ, makĩhinyĩrĩria arĩa mahandire macira igoti-inĩ kũrũgamĩrĩra ngarama ya macira macio. Twĩmbera tũkũrengwo iki tũgĩtwarwo hathara nĩ acio mahũnĩte, nĩ acio mataiguaga ruo rwa macani, nĩ acio mataiguaga heho, ona hatirĩ handũ makuaga ikabũ. Twakĩhĩtũkia atĩ gũtirĩ mbeca ithuĩ tũrĩa arĩmi tũkũrengwo. Atongoria matinga matongoretio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe, ũrĩa nĩ director wa macani matinga-inĩ ma Theta na Ndarugu marutĩte mũkana wa kuoya makinya ma kĩwatho kũrĩ mũndũ wothe ũkũhutia ndururu ya mũrĩmi. Mũrehe mbeca icio, niĩ ndĩ Kagombe ndĩ mũmbunge wa gũkũ Gatũndũ na ndĩ director wa itinga rĩrĩ rĩa Theta na Ndarugu, arĩmi aya manjĩra mũrĩhe mũthiĩ njera. Nĩ twaiguithaniria marĩhe mathiĩ njera nĩguo. Kagombe ugite thigino ya mũrĩmi ĩruo kuona arĩmi mauragĩrwo na kũũmĩrĩria moritũ kĩhĩri magĩetha mbeca cia gwĩteithia, kiuga Karotho wa Mbiri mũrĩmi ndegũthĩnio rĩngĩ nĩ tũrĩa nĩme. Mbeca cia arĩmi itigũcoka gũthakwo nacio nĩ andũ gũkũ ũguo mageciragia atĩ gĩkabũ ime rĩrĩa andũ aya maiguaga ime ũgacoka ũkoya mbeca icio ũgeciria nĩcio gũthiĩ mũikarage nacio gũkũ ũguo magĩthiaga na ndege. Wewe chunga sana. Kuma itũra-inĩ rĩa Ituramĩro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.